ndakugeithie miarahuko ya muthenya wa umuthi na muhoko wakwa ati muthenya waku no uragutwarithia wega. Ino ni Television ya Kameme TV, Mohoro Gitau mathaini ma thaa 7 no ngakihoka ati no uragithie na mbere na gwika mehariria maku na no uragithie na mbere na gukirikiriria mihango ya kiumia giki to ni muthenya wa Juma. Ukiri mwega haria hothe uratwirorera, ninjitagwo kuria wa gicimo tugukorwo tugiteithania na wagaki wa muthoni uria nowe mwathiriri na njira ya ciiko tukumenyithie uria maundu mahana. Makeria ma airetu a thukuru ngiri 7 kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ni magunikite na uteithio wa tauro cia utheru kuma kuri thirikari ya kaunti, na hau kabere gavana wa kaunti no akiamukira uteithio kuma kuri Safaricom wa indo cia guteithiriria arigitani hari kung'ethanira na COVID-19. Riu ni oritie muingi kwaga guteaniria mawatho maria mekiritwo ni thirikari ma kwigitira kumana na murimu uyu. Kuringana na gavana wa kaunti ya Kirinyaga ni Mubi wa iguru hindi ya kwamukira uteithio kuma kuri kambuni ya Safaricom, ni augite ati ungumani uria wonekanite ruhonge-ini rwa KEMSA umanite na gukorwo ati kaunti citiri na kundu kungi gwa kugura ndawa. Ni gwagĩrĩirwo gukorwo ati watho ni urareka ona kaunti ihote kugura ta ndawa kuma kundu kungi. Ta riu uria KEMSA koretwo na gathina gaka makoretwo nako, ni gwakorwo na hinya muno wa kugia order citu ni undu kwina nita andu aingi muno ni maretia ndawa at the same time na demand igakorwo ni maratwika overwhelmed. Kwoguo ni wega gugakorwo kwi ndawa iragurwo KEMSA no ningi county government ni iretikirio kugura ndawa kuma kundu kungi. Ihinda-ini riu wa iguru ni acokeirie ngatho kambuni ya Safaricom akiuga uteithio uyu ni ukumaguna hari kurwa na murimu wa COVID-19, oho akiuria muingi kwa guteaniria mawatho maria maigitwo ni thirikari. No turamacokeria ngatho muno ni undu wa gututeithiriria niguo ndagitari aitu na nurses matigakorwo riria mararora aria arwaru a COVID-19 nao ni maranyitwo ni murimu wa COVID ni undu matire na PPEs. Hari kuhukia ciiko cia kuohanda hari airetu a thukuru wa iguru ni augite ati ari na mubango wa kugitira airetu aya nini guku aria magunikite na uteithio uyu wa tauro cia utheru matugiritie ikinya riri. Being a woman governor and being the only woman governor in Mount Kenya region, I am encouraging the young girls that anything is achievable. You can work hard, you can attain any ambition. If you want to be a doctor, you can be a doctor. If you want to be a president, you can be a president. If you want to be a surgeon, a pilot, an engineer, a girl can do just like a man can. Handu-ini ha Kameme TV, kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kierie. Thank you Wainaina. Tuthie kuria mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu. Ndogamano ni reyumiririe hingo ya sako ya Iska kwenda kuruguria thiteji tauni-ini ya Thika, no maratungwo ni kimako na une thutha wa gukora thiteji ino eititwo tiri ni gikundi kimwe kia atongoria kuma tauni-ini ya Thika. Kuringana na Kariuki wa Rufus uria ni muikariri giti wa sako ino ya Iska, guceni ino ti hingo ya mbiriria kuona igoti ni riathanite thiteji ino kuthirwo ni sako ino yao ona gutuika matikoretwo makihuthira thiteji ino. Hena marima manene muno ona ngirora ngari cia kuingira haha cigikuana iraguthuru kusambu igaita wiro iyo ni hathara kureni tukihoya ithui aiko ena uhoti tore ngirugamia mundu ugo ta murata kaiko no akona uhoti atuiteterio riku tukwenda Iska agie na miario na andu a majengo etikire kuri kugia miario na andu a majengo ona kone ni gwika atia ni kuruta haha ni tukuruta na wira etikire tuikare thi nake no atige kutuhuthira githuri ya thirikari ya gwa kanju tondu tukugio twina ngari rathi makongeni na gwa kahinda kana tuyikoretwo twina handu ha gukuira na koguo ni tuhoire county government iria yatuhire haha tuli muthenya wa umuthi na niho twiga ni hakoretwo na bitika ni tondu kwina team iria koretwo ikigiria andu makuane na riria twaheirwo marua ni twagianire na tugithii gotini ri muthenya wa umuthi ni tuhetwo court order na nikio tukite haha. Kuma Thika tuthie kuria mwena wa Kitui.
Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kitui rĩu nĩ mahithũkĩtie kilo 450 cia bangi ĩrĩa ĩrakoretwo ĩigĩtwo thĩinĩ wa makonia ĩgĩtwarwo taũni-inĩ ya Kitui. Kũringana na mũnyinyi wa county commissioner kaunti-inĩ ya Kitui ũrĩa ũĩkaine ta Grace Ithuo, nĩ atĩ mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrakuĩte bangi ĩno nĩ arahotire gwĩthara, na ũũ nĩ thutha wake kũrũgamio nĩ maabitha a borithi. Ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere rĩrĩa arĩa maratwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno kana marutĩirwo mũkana mũnene wa gũikio ngono na gũkinyio mbaũ-inĩ. Today we have managed to arrest the amount of cannabis sativa, which is about 9 bags along Kabati Kitui Road, allowed the area of Kaveta, whereby officers who are on the duties, traffic patrol duties, they stopped one motor vehicle KAT 421 L LA4, and when it stopped and the driver moved out speedily before the officers would get there. So when the officers tried to get a chase or to make a chase, he stopped and he abandoned the vehicle. This is the time the officers tried to check what was inside, and they found that these 9 bags were concealed with that polythene paper, the black polythene paper. They were concealed inside the vehicle which you can see, and by that time the person who ran away, or the driver ran away, and because the motorbikes are all over, he was able to make it away or to go away to escape with that motorbike. We are going to continue pursuing the owner of the vehicle, and we are very sure that we are going to get him, and he's going to be arraigned in court as soon as it shall be practicable. Arutwo 11 na arĩa marĩ a thukuru wa imwana wa Endarasha na andũ angĩ atatũ arĩa mekwagĩrwo nĩ matabanirie njũragano ya arutwo angĩ erĩ na njĩra ya kũmundia mwaki nyũmba ya gũkoma mwaka wa 2010 rĩu nĩ marekereirio nĩ igoti rĩnene rĩa Nyeri ona gũtanywo rĩu kwambĩrĩria ũtũũro mwerũ. Mwandĩki witũ wa Ngũgĩ harĩ thĩinĩ wa igoti rĩrĩ na rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre nake mĩaraho ĩno atũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Wahu angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ kuma kũu kaunti ya Nyeri na ũgĩtwĩre maũndũ ũrĩa mahana. Nĩ ngatho Gĩcimo wa Kuria, nĩ ndagĩkorwo ndauma igoti-inĩ hanini, no nĩ hĩndĩ twagĩkorwo cira wagĩkorwo wathira. Noguo wagĩkorwo kiuga nĩ cira wa andũ 14 arĩa magĩkoretwo magĩkinyio igoti-inĩ, arĩa makoretwo cira ũcio ũkoretwo igoti-inĩ kwambĩrĩria mwaka wa 2010 kuria kuri mweri 17 mweri wa Oktoba mwaka-inĩ wa 2010 arutwo erĩ macinĩirwo thĩinĩ wa dormitory thukuru-inĩ wa Endarasha Boys na macoka magĩkua. No thutha ũcio gũkĩrĩ na ekoirwo arĩa magĩkorirwo magĩkĩgwetwo na magĩkorwo magĩkĩhingũrĩrwo thitango, na ekoirwo ũcio nĩ hamwe na arutwo 11 na andũ angĩ atatũ arĩa marĩ anja wa cukuru. Nĩ harĩ na mũtwarithia wa bodaboda, nĩ harĩ na mũndũ ũrĩa wendagia ngũ thukuru-inĩ ũcio, na nĩ harĩ na mũndũ ũrĩa wamendeirie betũrũ ĩrĩa yatuĩkire ya kũmundia thukuru ũcio. Na mũthenya wa ũmũthĩ Gĩcimo wa Kuria nĩ uma mũthenya wa gĩkeno kĩnene mũno, na nĩguo uma mũthenya wa mũico wa cira ũcio ũkorwo ũgĩthikĩrĩrio, ona ũrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 10 makoretwo marĩ igoti-inĩ kana cira ũcio ũgĩthikĩrĩrio makoretwo marĩ rũmande na magĩcoka makĩrekererio. Ndakorwo ngĩaranĩria na arutwo maigana ũna na marakiuga atĩ maica matikoretwo marĩ mega Gĩcimo wa Kuria. Nĩ wamenya ũkĩandĩkwo wĩra no nginya nĩ ũrabatara good conduct, na ndũngĩkorwo wĩna good conduct angĩkorwo wĩna cira igoti-inĩ, na koguo ũndũ ũrĩa wagĩkoretwo ũgĩkĩhappen kana maũndũ marĩa mahanĩkaga Gĩcimo wa Kuria
na mwiroreri wa Kameme TV o magiathire kuhoya wira maratathi mao marutwo makonania nĩ magĩkuruhanirio na ikuũ cia arutwo eri thukuru-inĩ wa Endarasha Boys na muthenya wa ũmũthĩ cira ũyũ gũthikagĩrĩrio nĩ cira igoti-inĩ rĩnene nĩ cira mũnene nĩ mũcirithania mũnene wa igoti rĩnene rĩa Nyeri etagwo Jairus Nga na ikorwo ikĩrĩ gĩikaro-inĩ na wakiri wao na magĩkorwo magĩkĩgĩa na cira wakorwo ũgĩtĩtĩrithio kana twagĩkorwo tũgĩikara igoti-inĩ makĩria ya mathaa matatu wakiri jaji mũnene akĩgeria gũtarĩria na ũndũ wa mbere ũrĩa watũma cira ũcio ũkorwo ũgĩteanĩrio gĩcimo wa Kuria nĩ atĩ ũira ũrĩa waneanirwo igoti-inĩ ndwarĩ mũiganu kana ti ũira mũiganu ũngĩtũma ciana icio kana anake acio matuĩke a gũkorwo makĩingĩrwo thitango na thitango ya njũragano gĩcimo wa Kuria nĩ wakĩmenya atĩ nĩ either wohwo maica kana ũgĩtuĩrwo ituĩro rĩa gũkorwo ũgĩkua no na ũkĩrĩ ũguo Jairus ngauga atĩ nĩ kũrĩ na ũira ũrĩa ũngĩatũma makorwo magĩgĩtuĩrwo na nĩ ũira ũrĩa wakorirwo ũkĩandĩkwo no ũira ũcio wandĩkwo watwarirwo maabitha borithi mawĩra matiganĩte kuma kũrĩ arutwo na arutani arĩa makĩrĩ thukuru mũthenya ũcio watwarwo kũrĩ maabitha borithi nĩ makorirwo magĩcokia marũa mau kana ũira ũcio warĩ mwandĩke kũrĩ arutani na arutani na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ magĩkorwo magĩgĩcina maratathi macio na koguo ũcio nĩguo ũira ũrĩa ũngĩatuĩka wa gũkorwo ũkiuga maohwo kana makĩoerwo ikinya rĩngĩ no kwa ihinda rĩrĩ gĩcimo wa Kuria mwĩroreri wa Kameme TV agĩikare hau nĩ tondũ nĩ ndĩmũharĩrĩirie roboti ĩno na ingĩ nĩ ngũgĩkorwo ngĩmĩandandũra kwambĩrĩrio harĩa mambĩrĩirie na nginya gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ no igũrũ rĩa mothe gĩcimo wa Kuria arutwo aya marĩ na gĩkeno gĩtangĩthimĩka aciari ao nao marĩ na gĩkeno kuona kwambĩrĩrio ũmũthĩ ũtũro wao nĩ wambĩrĩria werũ na kumagia na hau nĩ mambĩrĩrio ũtũro ũngĩ mwerũ na koguo gĩcimo wa Kuria na mwĩroreri wa Kameme TV ndũkae gũcenjia mũtambo niĩ wahu ngũgĩ gũtikũ ndathiĩ gũikara thĩ handũ ngorwo ngĩharĩrĩria roboti ĩno na ndĩmĩandandũre makĩria nĩgetha mwĩroreri wa Kameme TV akorwo akĩmenya ũrĩa wĩkorwo gĩtinda mwaro nĩ waku gĩcimo wa Kuria gĩkorwo tarĩ na kĩũria gũkũ nĩ kaunti ya Nyeri na niĩ njĩtagwo wahu wa ngũgĩ thegio wahu kuma kũrĩa kaunti ya Nyeri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo tukĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Media Max ũrĩa ũĩkaine ta Ken Garoia nĩ acerete thĩinĩ wa University ya Chuka na kũrĩa maiguithanĩirie kũrutithania wĩra. Garoia augĩte atĩ University ya Chuka nĩ ĩmwe ya iria cikoretwo cikĩhũthĩra na wĩigĩrĩrĩki mũnene indo ciayo na ningĩ akagathĩrĩria aikari a kaunti ya Tharaka Nithi nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra ceceni cia Media Max arĩa nĩ hamwe na K24 ũndũ ũmwe na Meru FM mwena-inĩ wake Vice Chancellor wa university ĩno ũrĩa wĩkaine ta Erastus Joka augĩte nĩ meharĩirie kwamũkĩra arutwo na kũrutithania wĩra. University education can be wanafunzi wote in the country, it's a good university for you to try and engage with as you try and make your decision for your future studies. Watu wa Meru tunawapenda, mnasikiliza Meru FM. Watu wa Tharaka Nithi County tunawapenda, tunajua mnapenda Meru FM na tutaendelea kuwasiliana na nyinyi. Tunajua ya kwamba universities zitafunguliwa na ningetaka kusema ya kwamba sisi tukiwa hapa Chuka University tuko tayari kufungua kulingana na vile serikali imesema. Mũtongoria wa bũrũri mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ onanĩtie kwaga matanya ma gũbunja bunge ta ũrĩa arakorirwo akĩheo rĩendekithia nĩ mũcirithania mũnene David Maraga. Akĩaria na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na ceceni ya France 24 wa mũthenya wa ira, Uhuru augĩte atĩ itua rĩu rĩrĩ mbere ya igoti na ũguo araga kũheana woni mũkinyanĩru wĩgiĩ ndeto ĩno. Hamwe na ũguo Uhuru nĩ augĩte atĩ ndarĩ na matanya ma gũgathiĩ na mbere na gũtongoria bũrũri thutha wa ithurano cia mwaka wa 2022. Spirit of the Constitution was actually one of progressively getting there, because at the end of the day we have to recognize that we must balance between the rights of citizens to elect their representatives and the need for us to be able to have gender parity in any country. And let me say, and this is a fact, in a democratic society, that is not easily achievable. You have countries like the United States, I think even France, that have yet to achieve
that particular objective. So we're all striving to get there. I don't really think I want to comment on that because that is a matter that's now back again in court. And in Kenya, you know, for us, so long as matters are before a court, we don't want to comment. We will wait and see the outcome of the case in court, and I think that then will determine the way forward. It's not what I would like to do, but it is an option that has been put, as you said, by the Chief Justice. So we wait to see what the outcome of the court process will produce, and that then will be the time to decide which is going to be the way forward. So you cannot commit today that you will support him in 2022? My commitment is to the people of my republic. That is my number one function. Once we're over that hill, once, as I said, we now ingĩ nĩ arandĩkĩte rũrenda-inĩ rwake rwa Twitter akiuga atĩ nĩ mekũiga keheri-inĩ thutha wa Hope Hicks, ũmwe wa aruti wĩra na atarani ake a hakuhĩ gwĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ. Tucoke tĩri-inĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũingĩ wa Njirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Eastlands rĩu nĩ ũtetete nĩ ũhagũku wa ũgitĩri, na kũrĩa rĩu makoretwo makĩagagio nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa ahahami a mĩgũnda na arĩa makoragwo magĩthũkangia irio ciao mĩgũnda-inĩ na gũcoka kũmĩgayania nĩguo mendie mĩgũnda ĩrĩa ĩtarĩ yao. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morotete maabitha a borithi nĩ ũndũ wa kwaga gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩa ahahami aya ona thengia wao gũkorwo makĩhũra riboti makĩũria rĩu thirikari kũingĩrĩra thĩinĩ wa ndeto ĩno kuona nĩ makoretwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri cia kũmaguoyohia. Ihinda rĩrĩ hena maũndũ maritũ tondũ marokĩte nginya gwakwa Friday mokĩte nginya gwakwa mũrango-inĩ. Tondũ ndathiĩ kũrũa kwa matemengete marigũ makwa rũcinĩ wa kana Friday kĩroko ngĩũkĩra ngĩthiĩ kũrora kwa na mwanake gwaimĩte Dodora phase 1 mokire makĩhũra mwana makenda kũmũruta na mũrango mwanake ũcio akenda kũrutwo mũrango-inĩ mwene ũcio wetwo mũciĩ nĩ akuĩte kahiũ na mwanake gwĩtagwo Njũgũna magĩthiĩ gũtheca na kahiũ ngĩgũtha mwanake ũcio na mũtĩ akĩrekia kahiũ ngĩra mũthĩ ũyũ kahiũ akĩrĩkia ũguo akĩnyita mwanake ũrĩa akĩmũruta na gate akĩmũtwara handũ kĩanda-inĩ mendaga kũmũraga tũgĩtũma mwanake gwĩtagwo Toni tukiuga matikamũrage maikare na matikamũrage matwae mwanake ũcio borithi tũmũrũgamĩrĩre tũgĩthiĩ borithi nao twathiĩ borithi mũthigo twakorire erirwo nĩ mwanake ũcio gwĩtwo Mũciri angĩkorwo mwanake ũcio ndegũcoka kũu na ndagacoka kũu auga ndagacoka hau na ndegũcoka kũu na ina kĩratũ kĩmwe na thimũ yake agĩte arekererio na athiĩ biũ ndakaracoke kũu nĩtio ũteithio rĩu tũgetie nginya Kayole tũkageria nginya haha tũhũrĩte report kila siku tũtindaga haha Njirũ borithi kila siku tũtindaga haha borithi nĩ hokire borithi wathiĩ gwa cibũ ndangĩgũteithia wathiĩ borithi nĩ ũcio ũrarekia ũrauga mũici atĩ mwanake arekio mũici ahĩtũke thũkĩtie ĩrĩa ĩno mũno makĩria tondũ kũndũ gũkũ ringĩtwo kwĩra kũndũ gũkũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩona mũndũ arĩ nomo tondũ kũndũ gũkũ njohi nĩ nyingĩ gũkĩra andũ njohi gũkũ ndĩrugagĩrwo mũno makĩria ĩrugagĩrwo njũĩ-inĩ ĩrugagwo ũtukũ na ona kũrĩ na korone ona kũrĩ na nginya hii kabiũ ĩyo ndiũĩ kũrĩa kabiũ ĩkoragwo ĩhana tondũ bikibiki gũkũ ithiagwo ũtukũ na mũthenya nginya thaa kenda cia ũtukũ no irathiĩ kũgĩra njohi ĩrĩa ĩrugĩtwo rũĩ rũu na ti rũĩ rũngĩ nĩ rũrũ rwa Nairobi River
kundu guku riu kinjira ati kuguciria na tugicokereria guku mucii munene wa Nairobi muthenya umwe tu thutha wa munyinyi wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto gugana thiini wa nyumba ya kiama kia Jubilee riu nake mwandiki munene kiama-ini giki Raphael Tuju ni aratanywo kana ni hingo riu araraniria na andiki a mohoro ni undu wa maundu matiganite ma kiama giki riu ndirenda gutwara imwe kwa imwe twambe tuthikiririe niki Tuju ari nakio miaraho eno ya umuthi imwe kwa imwe. We have witnessed the unprovoked and inexplicable abuse of former First Lady Mama Ngina Kenyatta by political allies of the deputy party leader, and the subsequent response by Honorable Ruto that exhibited not an ounce of contrition. Some of the abuses have been expressed in the most primitive and vulgar vernacular. Last week, the party had made a decision not to field a candidate in the forthcoming Msambweni parliamentary by-election. Shortly after that announcement, the party leader, the deputy party leader, actually came into the party headquarters with an aspirant on tow. He went ahead to express his dissenting view on this matter, but committed to respect the party position. It was a surprise to see the deputy party leader emerge the following day, unveiling and declaring his support for an independent candidate in contravention of the party position that he'd committed himself to respect just the previous day in this spot where I'm talking right now. Another example. Kenyans were amazed by the obvious absence of the deputy president at the KICC during the COVID-19 conference, with his seat remaining conspicuously empty throughout the event, where he was included in the program to make remarks and, according to state protocol, then invite the president to address the conference. For such travesty, the only thing we have received from the DP's camp are tweets from his allies rubbing more salt into the injury. In many days, weeks, and months, we have seen the deputy president run around the country in the so-called hustler political rallies in churches, markets, and roadsides. Up to now, the vast majority of those who serve this party and this president have heeded the call by the president that we should not put the country in a campaign mode so early, so that the country may concentrate in the very important human development agenda of this administration. This restraint is out of respect for the president, and not because of a lack of leaders with ambition and capacity to hit the road and start campaigning. We have witnessed with sadness the very rude and unmitigated defiance in the face of this fervent wish and vision of our president by his constitutional principal assistant, the Deputy President, Honorable William Ruto. Yesterday, the DP turned up at the party headquarters with more than 30 members of parliament, many of them known avowed abusers of the president. These are some of the foul-mouthed MPs that are on record attacking government programs like the Huduma number. It is disturbing that the Deputy President invites the same retinue to the party headquarters to give them a platform to increase polarization in the party. Indeed, that move of inviting those MPs allied to him almost created an ugly confrontation with close to 40 members of parliament not allied to him congregating at the Serena Hotel and demanding to come to the headquarters.
it took skillful persuasion to prevail on the other group not to descend on the party headquarters for confrontation that may have turned very ugly. While we recognize that it is important that we exercise wisdom and patience at the party headquarters, which you know I've done, I've never spoken like this before. We have been forced by this, among other events, to make a painful choice between supporting our president or supporting the deputy president. We wish we did not have to make this choice. But given the discordance that the DP has brought into the party, we would like to be absolutely clear and make the following announcement following our consultations at the NMC. We serve one president at a time. The party headquarters is not going to be allowed to become the theater of conflict and confrontation by different factions that emerge in the party. 2, the party leaders, the deputy party leader, as a self-declared presidential candidate of 2022, will not be allowed to use the party headquarters as a center of operationalization of his 2022 campaign and to use the center for intimidation of potential opponents or intimidation of the staff. It is no longer tenable for the deputy president to use the party platform, including statements from the party headquarters, to advance his divisive so-called hustler politics that are counter to the party and the president's platform of uniting the country, fighting against corruption, and the agenda 4 items. He will no longer be allowed to use the party headquarters to make such statements that are principally for his breakaway faction of the party. It is noteworthy that the party constitution has not given the deputy president or the deputy party leader any specific role of organizing party grassroots elections in collaboration with the MPs he has selected and senators, as emerged from the press conference yesterday addressed by MPs and senators allied to him. The NMC has recommended to the NEC that the DP ceases to be deputy party leader after he opened the so-called Jubilee Asili offices that is reserved for him and his allies until such a time that this development of Jubilee Asili will be discussed at the NEC. And finally, we are committed to uniting this country, even as we seek to build and strengthen this party. And as we have said before, this country is more important than even this party. We pledge our support and loyalty to President Uhuru Kenyatta until the end of his term. And we will not countenance any attempted power grab as was witnessed yesterday. I'm going to take a couple of questions. That's the end of the statement. Yes, boss. Yes, my name is from Radio Citizen. Inamaanisha kwamba sasa naibu wa rais sio mwanachama wa Jubilee ama mmemtoa kama kamati ya chama, kama mnamaanisha? Yeye ni mwanachama wa Kameme TV. Egio ne ripoti ya kerekererio ni mwandiki ne kiama-ini kia
Rafael Tuju hamwe na maundu maria ndanyita Deputy President William Ruto niakanio agithie akihũthĩra wabici cia kĩama kĩa Jubilee iria cirĩ mwena wa Pangani. Wa kerĩ ndanyita yati Deputy President rĩu ndegũkorwo Deputy Party Leader kana mũnyinyi wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ nĩ ũndũ wake gũkorwo ahingũrĩte wabici cirakĩrwo nĩ Jubilee asili. Nĩ maũndũ rĩu mambĩrĩria kwĩyumĩria thĩinĩ wa riboti citũ iria cikũrũmĩrĩra mohoro-inĩ maitũ. Tũgũkorwo tũgĩgũthathaũrĩra riboti icio na njĩra nene, no rĩu nĩ maũndũ moya ningĩ mwerekera mwerũ. Ririkane Tuju ario thutha Deputy President mũthenya wa ira gũtabania mũcemanio thĩinĩ wa wabici cia kĩama gĩkĩ. Tetere hwainĩ tuone ũrĩa maũndũ megũikara. Kuma kũrĩ niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo, tuma na wagaki wa Mũthoni thĩinĩ wa mohoro Gitau, mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcemanie mathaa ma hwainĩ, Ngai akwende na thiĩ na mbere na gũkũrora. Kwaheri.